Andũ erĩ nĩ moragĩtwo nao angĩ atandatũ makagurario itũra-inĩ rĩa Ngewa Githunguri. Tuking'ang'ana nao makĩndema haha nĩguo ndahotire gwĩthara ngiuma nja rĩu ngĩhũra ngiuga mbu. Kũrerĩkana atĩ mikora ireterera Aikari arĩa nĩ arĩmi a iria na ĩkamatharĩkĩra magĩthiĩ ndĩri rũcinĩ ruoro rũgĩtema. Nake arutũrũrĩtwo na nja akĩhũragwo banga ciana gũkũ mũgongo. Aiga mbu makĩona andũ nĩ mekũihũra gũkũ rĩ nĩguo matigire makĩnjikia rũhiũ na niĩ ngĩgita ũguo na rũhiũ gũtemwo tondũ ngwĩcia mendaga kũndema ngingo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kago Mũkuha augĩte atĩ nĩ aranĩirie na mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kĩrĩro kĩao kĩrorwo. Jukumu ĩrĩa ndĩnayo nene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaka nyũmba cia borithi cia kũigana na tucoke tuheo borithi kwa kahinda gatarĩ kũraihu. Wawili washapatikana wenye walifanya hiyo kitendo, tumefuatana wao mpaka tukaweza kuwafuata mpaka area ya Isiolo, katikati ya Isiolo na Garubatura tumeweza kupata wawili na saa hii tunapozungumza wako ndani. Mĩito ĩno ĩratharĩkĩra atumia na kumatiga na nguraro gũkũ mĩici ĩno ĩkĩrongoreria mĩciĩ ĩrĩa yakorwo na maruga matiganĩte, atwarithia a boda boda na ndereba cia taxi. Amwe makĩhoneria nguraro ciao thibitarĩ-inĩ ũyũ, aikari acio angĩ nao a itũra rĩa Ngewa maraikara na hahu ya gutharikirwo hĩndĩ o yothe nĩ mikora, ũndũ ũrĩa morĩtie borithi rĩu kuongerera mĩriũngo nĩguo kũmagitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngewa Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.